Good. Thank you muno mwiroreri witu githina mbere kwirorera inoro rucini nyambe guhuteria tutanaingira nderetine na mucimo kanini kega nyambe guhuteria mamwe ma maundu maria megukorwo magikika muthenya wa muthi na muno mathaini maya ma rucini mamwe ma maundu maria turatanya muthenya wa umuthi na muno mathaini ma rucini ni ati kamiti ya githomo ya kuria bunge-ini ya bururi ni gukorwo gicemania na munene wa thibitari nene ya bururi goko bururi nene ya Kenyatta National Hospital kwaririria riboti ya gwikwo cieko cia uhahami wa arutwo airetu a thukuru wa Moi Girls. Undu ucio ungi ni ati kamiti ogima wa mwiri nayo ni gukorwo gicemania thaa 3:30 nyumba-ini etagwo Continental House kwaririria watho wa ogima wa mwiri. Abunge kamiti no maratanywo gucemania na mwandiki munene wa ministry ya ogima wa mwiri na mamwe ma maundu maria mekwariririo mucemania-ini uyu ni mwako wa thibitari ya Kenyatta University. Na undu ucio ungi munene ugwikika rucini ruru ni ati kamiti ya maundu maria maturigiceirie na utonga wa kimerera ni racemania kwaririria githaka kia eka 200 ciekuria Nyandarua iria andu ihuthike kwararamia tauni ya Ndaragwa. Mubunge wa Ndaragwa Mheshimiwa Jeremiah Kioni niwe ugutwara iteta riri handu-ini ha andu a Nyandarua na muno handu-ini ha andu a Ndaragwa ria maheo mugunda wa eka 200 cia kwararamia tauni ya Ndaragwa. Good. Riu reka twingira nderetini turamita bitika cia cukari. Wakangetha ndangeria cia cukari utekumuteithiriria na ciuria kana mawoni na baitu SMS decenjetie no ria 2248. Ndingeria cia cukari tari na chairman we mwenyewe wa kamiti ya makiria mabunge 30 aria marathuthuragia uhoro wigie cukari. Na nowe chairman wa kamiti ya bunge ya uhoro wigie iganda, wonjoria na thothaiti. Ni mubunge wa itura ria Kieni guthurwo gukinderwo na gucokio etagwo Kanini Kega na nereketie gukinya goko studio. Mheshimiwa Kanini Kega geithika na karibu sana. Ndibwaga muno kama gwakagethe niguo na kiria kiangenia ri ni muini ugwitwo Timo Esther. Timo Esther ni agwaka biu ora tigande haria kibiri ndo nginya tungethi na mbere ri yes ni ina ate nginya indo njega ri ni irie niguo ati na githweri ukiona chaelea chaundwa jua kibeundwa ni ndona rwakuo ya biu ni nyimbo njega muno ndamuthikirira ngakena muno ndacoko mwanake ukiingira nguonete waingira na stress cia cukari no waringithirio riu ndona wacenjia ona ndaugire atiriri yes mheshimiwa riu mundu agucoka kuhejio ni make ndeto cia guku cia muingiri mundu ahejio ni make tondu riu ni twakua mirigo na ugakorwo hihi ura wohithetio nyeki we ureciria ni wira uraruta na kumbe kuri andu mareciria marenda urute kawira in a certain way neguo no riu ndiragithomire. Thank you. Tareke twanjie na kiuria kia mwiroreri we kuria kundu gugwitwo Juja wetagwo Zachary Maina. Zachary Maina kiuria giaku nikio kiranjia ndereti itu kama ugethia Mheshimiwa Kanini Kega na umwire riboti iyo onanie itari mubunge ndonire itari njiganu tondu ithuĩ twendaga kumenya uhoro wa Mercury na riboti ino ndiatwirire maugire atia ni metekeririe na acio ona mangithitangwo na tutuika na cukari wari mwega kana ndwari mwega tageria kwariria Maina Mheshimiwa Kamau oi ino ni document yakwa yo iyo ni riboti na no reigana takade menyite riboti ino ni riboti twaikarathi neguo twathondeka twathuthuria twaria na ariothe manyitiriire itemi cia ndeto ino na twandika riboti na kindu kia mbere ngomba gucokia haha ni nditu ni kilo 3 thina omwe auga ati ni athomete riboti ndio ni kwarutire riboti iyo athomire kana ni kuigua iguiria aria maragia no ni ndeto cia nginyanirio no riu ndirenda kuhe andu uhoro uria wama uri uriho na opportunity iria twamizire kuria parliament tondu twamizire opportunity yari njega muno ya gukorwo tukiariria muingi riria ni ndetirwo ni speaker nigetha njike kindu gitagwo moving my motion kana nyambiririe ndaririe report yakwa bunge aria ingi
matongoretio ni uria mutongoria wari aingi ni kwaria maragia na gukigia na inegene ringi muno tondu hingo nirio maundu macenjanagio hana hari nginya no ndo ndaririe na speaker maita matatu ngira speaker ira andu aya matige tondu buga utikwa utikunegena ukunegenagwo ona utuika rimwe ni kunegena manegena kwira gwo ati ni they are consulting in high tones ati ni mararia muno na miario iri iguru no tikunegena na observation ya bereri yugete atiriri na njarie na githungu no traces of mercury were detected in the samples collected from seized sugar and from market surveillance by KEBS. Ugo ni kugate yo ni kugate riri gutire itata ona rimwe yonekire ria thumu wa mercury kuri samples iria ciothe cioirwo ni KEBS na KEBS yoire samples kuma matuka ma counties 45 tiga kundu gwetagwo Mandera kahinda-ini kau na kundu gwetwo Tana River na kumagire guthii ni undu wa ugitiri kwari na challenge yo ugitiri no counties 45 ni mathiururukire na magithima cukari uria wari nduka-ini na uria wari munyite mathima makiuga gutiari na kindu mercury no makiuga atiriri thina uria monire munene kuuri ni cukari ugakorwo wina ugunyu nituranyitana na cukari gukorwo wina ugunyu ri ni kuga atiriri ungiiga cukari uru kundu kwina riera ritari riega ni ugiaga na mai ona yo ngigura cukari gwaku uige uru gwaku nyumba na to cukari peke yake uige handu he hoka na handu he rugari no ri ni ukugia na ki na ugunyu no ngiyo ugunyu ucio ri ukire kiwango fulani ri cukari ucio naguo to mwega naguo tukiuga naguo ri uri utakinyanirie ikiro ubataire gukorwo ugithukio kama ureke njuge ndeto eno na umuthi ukwenda twarie ndeto gitaukana kana chararuko na gutire undu urahithwo report ya haha ndeto ici ciothe ni ndaciandiki na ngicianirira nginya kuria bunge ari othe marehire cukari kuma uria warehire cukari metric ton 74,000 tondu ucio ni warehire cukari uria muingi muno ari kambuni kiumbe nginya uria warehire kilo 10 othe ndimekirite haha me hau report ino na no gukuonia othe ni ndamekirite na tukamekira mu kambuni na tukamekira nginya directors ni ariku ndiramakire muno tondu abunge aria othe maririe bunge gutire mu bunge waririe ndeto iria ciari haha tondu hakiri ciao ciari kundu kungi njuge mari mahitia manene muno riria kiuria kiarehirwo bunge gikihenania ati turorio horo wa mercury turorio horo wa jiko kana turorio horo wa murimi wa igwa na guku East Western no uhoro wa mani ati mundu ria warehire kiuria kiu ndarehete ni undu wa wajiko ndarehete ni undu wa murimi wa Western arehete ni undu wa biashara na gitumi ni giki mwaka ucio urathirire ri ni kwari na ngaragu 2016 2017 ni kwari na ngaragu na president mweri 12 wa Januari ri agitangatha ati ni yatuika national disaster ni rigutuika national disaster ri ministry ciiragwo riu inyue mwike uria wothe mungihota nigetha muhote gukorwo mugithaitira na mutukirwa na ngaragu ino minister wa agriculture akiheo rutha rwa kurehe mbembe to cukari warehirwo peke yake ukirehwo mbembe itakurihio ki igoti minister oyu wa agriculture akiheo rutha nigetha mari na treasury marehe cukari utari na igoti na iria ria mutu litari na ki na igoti riu hau onjoria makiona mweke onjoria ri makiona ki mweke wa kurehe indo icio hau ri hari kindu gitagwo gazette notice ri niyo yugaga niki na ki gikurehwo na gikurehwo atia na kigana atia gazette notice ino yaheanirwo mweri 12 mweri wa May 2017 ri yaugirio ati o mundu wothe ungienda kurehe cukari wanaruta wira wa cukari utari waruta wira wa cukari mundu wothe ungienda kurehe cukari kuma o kuria agienda kurehe tondu hingo ciothe riria kwahingurwo gatirisha gaka ga duty free muno cukari twambaga guthie kuri aruna aitu metagwo komesa tondu ni tukoragwo na agreement nao twariki horo wa komesa ri kungikorwo gutiri na cukari muiganu ri tugathie mabururi make manaja moja wa Afrika haha ri hatiari horo wa kuga ati turathie komesa kwahingurirwo ukihingurwo na nikio kambuni igana rimwe ria 69 169 companies nicio ciarehire cukari bururi wa Kenya na cukari ucio
wale mahitia manene muno na cukari icio nigetha ngutaririe wega ri cukari uria warehirwo wothe ri ni muigana wa metric ton milioni 1 milioni 1 na twabataraga uigana atia turabataraga metric ton 300,000 koguo ni twarehire makiria ma metric ton 700,000 ni turanyitana na kiria gitumaga cukari ugitirwo ri ugitagirwo ni undu wa kindu kimwe ni tukuragia cukari guku gwitu Kenya no cukari uria tukuragia guku gwitu Kenya ri kilo imwe ri yumaga ciringi 75 nigetha utuike cukari kilo imwe no cukari kuma kundu gwitagwo Brazil ri ni undu wa mechanization yao na technology ri makuragia na ciringi 35 koguo cukari tungitikiria cukari urehagwo bururi-ini ri igwa citu ri ni ciathira ni mariganirwo ni uhoro wa gukuria igwa tondu cukari uri kinyaga na ciringi 35 kuria Mombasa ona ungiongererwo 100% uguka ciringi 70 wakinya duka koguo ugukorwo uri ona raithi gukira cukari wake koguo hari mahitia mekiri atia mekirwo no hau tiho tuma ni kiuria kiria ndoritio bunge ri ndoritio cukari wina mercury kana nduri gicokia no tinie ndaugaga cukari nduri na mercury kana tondu ni ndathimaga aria mathimaga ri ni andu metagwo Kenya Bureau of Standards to nio mahetwo uigiririki wa gwika atia mahetwo uigiririki no mehokwo tondu taru gatheti cio muthe ya Nation erauga KEBS niwe mundu ro tangihokwo KEBS tubataire kumihoka tondu KEBS ni institution KEBS ni ruhonge KEBS ti andu na ukimenya ati ndagika ino kuri managing director na maofficers aria mari kuo mwaka ucio urathirire othe meigotini matwaritwo ni undu wa macira mwanya mabataraitha macukari maguta marekereirie indo ikaingira bururi goko bururi-ini mundu kiumbe no KEBS irio as an institution ginya macini iria mena cio ni njiganiru na ni cietikirite ginya ki mabururi ati KEBS ciathima kindu ni yathima kindu ni gitikire na wikaro kimenyaga atiriri KEBS no yethimaga indo iria ginya ciumaga guku igathie nja wa bururi koguo riria mundu arathie kwerekereria ndeto KEBS gutari kurora ati ni anduri ni tugukorwo tugithukiria ginya bururi uyu tondu guguthia atia ginya ona indo iria turendia bururi wa nanja na turendia indo nyingi kama uaka ngetheri andu aria mena nja makuga ginya indo icio ti njega riria twatua mundu ahitia ti institution ya hitia ungihitia guku ungieria uru we ti noro ria hitia ni we kama uaka ngethe noguo niguo tubataire gukorwo tugika okorwo bunge ni ya hitia ti bunge ya hitia ni mundu kiumbe na hau niho tubataire gukorwo tugitherania maundu macio meri aria riu mekiritwo ite-ini KEBS ndagika ino tondu mena uigiririki nio maratuheire resources icio no gacietikia na tutiri na reason ya kwa gwika atia kumetekia na murakora ati cukari nduri na makiuri urahariria report kumitwara bunge kuragia nditimurano bete kana njukaniriro ni urenda majority leader Duale athuthurio ni CID ni urenda John Badi athuthurio ni CID niki reke tucoke Baraginyo kiuria giki riria kiurio kuria bunge ri kiuririo ni muheshimiwa ugwitwo Naisula Lesuda akiuria kiuria very innocently kiuria cukari kwina mercury na ni after mundu ugwitwo Minister Matiang'i kurugama king'ang'a-ini akauga ati ni arekwira ati kuri cukari wina mercury na nyamu ingi itari njega kugurira kiurio on the floor mundu ria wari wa mbere kwaria o hau ni mundu witagwo Adan Duale na akiuga o muthenya ucio Nesura nimwe warikia kwaria speaker ni aheanaga kahinda ga kuga ati ni akwenda andu eri atatu marie na ngona tari kaundu gakibangitwo Duale no wari wa mbere kuga akiuga ni njui ona ni tuwe makambuni maria mothe marehete cukari guku na ndina list iyo no aigua kiurio ndagika ta igire thiru ndina list ya andu aria marehete cukari akineana list ya andu kambuni 4 peke yake kambuni cigana 4 na haria we watura ni 169 companies koguo agitwira atiriri wendaga gutuonia atiriri ithwe twathie wira ri ni tuthie kuri kambuni ici 4 na mutikarore nja ya kambuni ici 4 kambuni 165 tuige kando ici ingi tuige kando tucihingire maitho turenda kurora uhoro wa kambuni ki ici 4 niguo riria ni ndanegerwo okay report ino yathomwo kuria from the house ri yari ireho kamiti yakwa ona niguo yathometwo ireho kamiti yakwa to ni ndeto cia biashara na KEBS iri gwakwa no Duale we mwenyewe akiuga ndono ndegwikwo ni kamiti ya trade iri iki ni kuongererwo kamiti ya agriculture
nĩ ũndũ wa itũmi ciake iria tũgũthio tũgĩthathaũraga haha na harĩa nĩ ũndũ wa interest iria arĩ nacio haha na harĩa njuge nĩ twambĩrĩirie wĩra no twambĩrĩirie wĩra na ũhoro mũritũ mũno ndaheirwo thikũ 10 ngĩrwo ndĩrenda ũthuthurie ndeto ici na thikũ 10 Kamau wa Kang'ethe nĩ ndeto ciga nĩ ũhoro nĩ gũthuthuria ũrĩkũ ũngĩka na thikũ 10 ngĩcoka o kũrĩa mbunge ngĩra speaker ngĩhoya speaker tuhe at least thikũ 30 tondũ ordinarily nigetha wandike report mbunge mũndũ aheagwo mĩeri 6 nigetha mwandike report njega speaker Duale nowe warũgamire mbere akiuga ĩno nĩ matter of national importance tutigũkũhe thikũ icio 30 tũgũkũhe thikũ 7 wambe ũtũrehere harĩa ũkinyĩtie uke utwire haha niho ũkinyĩtie na nĩwetagwo na gĩthũngũ progress report kanini kega rĩra timu yake rĩ ona tutiakomaga speaker agĩtĩkĩra ũguo akiuga nĩ twamũhe thikũ 7 mũtũrehere progress report tutiakomaga tũgĩthiũrũrũka tũkĩrehe ka report getagwo progress report karĩa ndaugire atĩrĩrĩ kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo rĩ nĩ gũtirĩ mercury yoneka cukari-inĩ gicoka ngiuga however kĩũria kĩndũ kĩrĩa kĩarehire thĩna mũno however KEBS rĩ nĩ marauga kũrĩ samples matarĩ marekate marathuthuria na nĩ twenda mathiĩ na mbere rĩu no harehire thĩna however ona kũrĩ Duale mwenyewe nĩ warũgamire na John Mbadi makiuga report ino na ndĩbataire gũkorwo nginya ĩrĩ county assembly report ino na ndĩrĩ na ũigĩrĩrĩki ndĩrĩ na kĩũria kĩarĩ gĩkĩ ndiarĩ report mwatwĩrĩte mũke tũmwĩre harĩa tũkinyĩtie nigetha rĩrĩ angĩkorwo kũrĩ handũ tũtigarĩtie rĩ mũtwĩre kanini nĩ tũkwenda mũnyite harĩa na mũrore haha na harĩa koguo kumora ũkĩambĩrĩria nĩ mũtego twekĩrĩirwo kumora ũkĩambĩrĩria rĩrĩa kanini kegagire gũthiĩ raini ĩrĩa yendagwo rĩ bara yakwa ĩkĩambĩkwo na no kĩo waiguire nginya ũkĩambĩrĩria kũrehwo maũndũ atĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrĩte mbeca anga nĩ kwandĩka riboti ihuano ngoria atĩrĩrĩ ũrariuga mũndũ nĩ arĩte mbeca na ndandĩka riboti tondũ mũndũ ona akĩheo mbeca kana Google gĩtiuga mũndũ ehetwo mbeca rĩ aheagwo mbeca nĩgetha andĩke riboti ũndũ utari atia no rĩu ona tũtiandĩkĩte nginya report na no igwa andũ nĩ mambĩrĩria gũthiũrũrũkia ndeto cia maciheni na cia mũcene tarũgamĩra hau tondũ wauga atĩ tondũ kanini kega era-inĩ ĩrĩa endagwo agerere nĩkĩo wanjirie kwagagio karĩ raini ĩrĩ kwĩna wendagwo agerere thank you na ndona nĩ ũranyita karĩ kambuni iria ciothe ciarehire cukari mwaka ũcio ũrathirire rĩ nĩ harĩ na kambuni ĩmwe ĩtagwo Darasa Limited Darasa Limited rĩ yarehire cukari metric ton 40,000 na meri ĩgĩkinya Mombatha gĩcukĩro kĩa Mombatha mweri 31 wa 10 mwaka ũcio ũrathirire na duty free period rĩ yathiraga mweri 13 wa 10 koguo ĩkĩrwo atĩrĩrĩ we nĩ wacererwo tondũ kahinda karĩa woka rĩ meri duty free nĩ kamũrango kau nĩ gagwĩkĩte atĩa nĩ gakũhingĩtwo no kambuni ĩyo ĩgĩtwo Darasa rĩ yarĩ gatagatĩ ka kambuni 14 ciandĩkĩirwo marũa special na nĩ ngũkũhe nginya marĩtwa macio makambuni icio 14 ciandĩkĩirwo marũa special nĩgetha ciĩtĩkĩrio atĩ nĩ gwatuĩkĩte atĩ nĩ ciacereirwo kũrehe cukari tondũ gũtiarĩ na maĩ maiganu iria-inĩ koguo meri imwe nĩ ciaremirwo nĩ gũkinya koguo nĩ ciacereirwo na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ ta ngari gũkwama nĩ ciakwamire kũrĩa iria-inĩ nĩ ciakwamĩte na gũgĩkorwo kũrĩ maũndũ merĩ matatũ the point is kambuni icio ingĩ 13 rĩ tondũ itiarĩ na cukari mũingĩ rĩ nĩ ciakirirwo na itiarĩhire njuti no kambuni ĩno ĩgwĩtwo Darasa Limited ĩkĩrutwo nĩ wacererwo rĩ no nginya ũrĩhe kĩ njuti kambuni ĩno ĩgĩthiĩ igoti-inĩ yathiĩ igoti-inĩ rĩ jaji agĩtĩkanĩria nao akiuga matibataire gũkorwo makĩrĩha kĩ igoti makĩrwo marekererio cukari KRA ĩgĩthiĩ ĩgĩcoka Court of Appeal kiuga no nginya marĩhe na nĩ mbeca cigana mararĩha birioni 2.5 2.5 billion Darasa ũyũ karĩ Darasa Limited tũgũthiũra kahora 2.5 billion tondũ nginya directors ndĩ nao 2.5 billion merwo marĩhe rĩ magĩthiĩ Supreme Court rĩu tũraria ũguo Kamau me Supreme Court meri yakinyire mweri 31 wa 10 ĩrerete Mombatha ndĩrĩ yarutwo cukari cukari icio tũrĩte makĩria ma mĩeri 10 iria-inĩ cukari ucio rĩ nĩ mwega kana ti mwega cukari ucio rĩ wa kerĩ rĩ nĩ tũrabatara cukari tondũ nĩgetha ũrehe cukari bũrũri-inĩ rĩ no nginya wambe ũheo marũa
na mundu aheagwo marua niki uheagwo marua tondu kwina bata wa cukari guku Kenya kiuria ni giki ndagika ino ri twina bata wa cukari bururi wa Kenya kana ne tuiganitie riu ripoti-ini ino yakwa ndendagwo njugi atiriri ati Darasa Limited ni ya discriminatirwo ndiu kumeta tena Gikuyu ni ya thutukanirio na ndiabataire gukorwo ikirihio igoti na gitumi ni giki angikorwo kambuni icio ingi 13 ni cietikiririo kuingiria cukari ta kuriha igoti ri niki giatumire Darasa Limited irihio igoti riu tondu ndeto icio ndina cigweta haha ri tondu ni ndiraugire ndeto ire igoti-ini ri ni ndirenda guciikira igoti-ini riku ino tondu na ndiu gitumi kiria giatumire magirio gukorwo makiingiria cukari matakuriha ki igoti nyende njuge riu wenda gwikira kiuria kia Darasa Limited na tuheane proposal recommendation ati ona Darasa ri ndibataire gukorwo ikiriha ki igoti koguo 2.5 billion 5 billion koguo Darasa niwe waharagania Darasa niwe mwene ukuite mburi tatha ndeto ino yakuga ati turaragia uhoro wa Mercury turaragia uhoro wa aremi a cukari ni kuohithio nyeki guku ni kuohithio ni kuringana na uria maundu maya ndirarikirie kumona ndaika ya muico ni kuohithio turohithio nyeki hatiari ndeto cia kurora tondu ndeto ciothe cia nginya Mercury ri ndia cigweta kambuni iria ciothe ciarehire cukari ri ciothe ire haha na ni gukunengera mundu acoke arugame king'ang'a-ini augia andu aya matina twira kana cukari ni mwega kana ti mwega na icio nicio ciuria twamoririe matina turehera kambuni iria ciarehire cukari bururi uyu witu wa Kenya ngacoka ngerwa atiriri urathire kwaria uhoro wa maminister ri marari atatu amongst recommendations 20 na maminister ni aria makomire wira-ini na minister ugwitwo Rotich murata wakwa akomire na ki akomire na gukorwo kiheana gazette notice ya kuga o mundu wothe kana ni Kamau Akang'ethe kana ndiraga na chuma turonire ginya andu marehaga maguta nio marehaga cukari andu marehaga maguta nio mararehe cukari tondu ni mundu o wothe wetikiririo na arehe cukari o uria kure akwekate akwenda kurehe koguo nyende njugi ati ciuria ciothe ni twacokirie haha no wira wari wira wa wana tondu uguo tiguo twendagwo twike na tutiakimenyaga ni agiatwirite atiriri twendaga uthio turutire wira uyu ututeithiririe kambuni ino nigetha ingirie cukari uyu uhoro waku uthirire ki hau ndenda tuhumuke nigetha ugene hinda ria kunywa mai no gwa seconds 10 no twire Darasa Limited uyu no mheshimiwa uyu urarega kuriha duty ya 2.5 billion no yawagiria kanini kega tware report bunge no kumweta kiria headquarter iri Isiri haya kudatomai headquarter iri Isiri cuna gwa rukomo kimenya kamenya tomukero hanini tugicokereria ni nguracuria cianyu na mawoni iria muradumira goko studio turaririria beteka cia cukari na chairman wa kamiti kanini kega